Canton Fair nĩ ya mũndũ wothe ũkoragwo na business idea atĩ no nyende gwĩka ũna. Koguo mũndũ wothe wĩna kaũndũ eciragia no ende gwĩka. Na mũno mũno njarĩrie nginya ona mbeũ njĩthĩ. Mũndũ akĩruta wĩra harĩa araruta, akorwo ena ka retirement plan. Ũkauga mbeca ici savaga nĩgetha ngaiga biacara. Ũngĩhota ũthiĩ China yambie gũkũhingũra ũmenyage atĩ ndĩna ka idea gaka ĩ, reke thiĩ nyone andũ mekaga wega makĩria. Haya, okorwo nao nĩ andũ arĩa ningĩ me biacara-inĩ, thaa ici economy ritũ andũ nĩ maraiga rĩtirathiĩ wega, no rĩu ũngĩkorwo wĩna idea ya ũrĩa ũkũgĩra indo ũke wendie. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa shipping, shipping wĩgĩrĩire kĩndũ ongorwo ũrarehe na ndege, I think per kg nĩ kĩndũ $12. Okorwo nĩ container CBM, or that is cubic meter, nĩ kĩndũ 58,000. Koguo nĩ kuga angĩkorwo rĩngĩ wona wagĩra canja cia thimũ, ta rĩu canja cia thimũ na fans ici cia warembo ndĩrona thikũ ici, kau mũndũ agakua ũguo agekaga ũguo. Ndathire ndũnyũ ya tũindo tũu, Jeff, ngwĩre. Kanyamũ kau karendio gũkũ ciringi 250. Ndagũrire ciringi 30. Rĩu ona ndathire ngĩona ndĩna ciringi 250 rĩ, anga no nyanjie biacara. By the way, ndũngĩakĩgũrire 10, ndũngĩakĩgũrire tũingĩ mũno mũthuri. Na rĩu tondũ no ndĩracoka kuo October rĩ, ndigagĩũka ndĩmwĩre rĩu Jeff kĩrĩa wanjĩrire nĩkĩo O gĩkĩ. Nĩ gaka atumia mahũrwo makeup mekaga ũũ. Oh, exactly. Exactly. Nĩ mageka ũguo. Oh yes. Ah, very good. Okorwo nĩ ta Ndakona. canja ici cia thimũ na kĩrĩa data cable. Ũragũra 150. Kũrĩa? Gũkũ ũgũraga 150. No kũrĩa nĩ kĩndũ ciringi 30 kana ciringi 40. So you can imagine. Ona ũngĩkorwo ũrakĩgũra kgs 100 rĩ, cia canja rĩ, kana data cables rĩ, wageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo economies of scale, nĩ ũkuona hena return on investment. Ona nĩ ũgũkora profit yaku yathiĩ hakuhĩ kĩndũ 500. Yeah. Icio nĩ kaũndũ kawĩra. Kĩoguo nĩ business idea, mũndũ wothe wĩna ka business idea nako. Okorwo nĩ andũ arĩa rĩu mũndũ ũngĩ nake ararora, ta rĩu kwĩ ndũnyũ tofauti. Gwanju nĩ one of the ndũnyũ iria ciendagia indo. Rĩu ĩyo nĩ ũgũkora ĩradiru na nĩ ĩraraimu mũno na Kenya, tondũ okorwo nĩ ta kĩndũ gĩtagwo MOQ, the minimum order quantity, ĩ thĩ. Kĩguo nĩ ũgũthiĩ ũgũre indo ta 100 kana 200 kana one piece na ũke wendie gũkũ. Kwĩrwo from 10,000 pieces. Oh yes. Wathiĩ kũndũ kũngĩ ta Shenzhen. Shenzhen nĩ kũu mandiraga na electronics. Na kũu rĩu kũu nĩ ũngorwo nĩ ũrenda gwĩkĩria arĩa makĩrĩ na ũhoti wa gũka meke distribution ya East Africa. No ũthiĩ ũgũre indo icio ũkanengerwo production line. Ũgoka rĩu ũgasupply East Africa. Kwĩna mũndũ ũngĩ nake wĩna idea ya reke thiĩ nyone ũrĩa mareka, ũrĩa mathondekaga indo ici, thiĩ ngũre macini ĩyo, njũke gũkũ, Thondeke. Njige kĩganda gĩaku thondeka gĩakwa gũkũ, njĩke atĩa, thondekage indo ici nona. Na rĩu hau nĩho tũrageria kũrora mũno harĩ andũ a biacara. Ceceni hakuhĩ nawe.